kuru ona parliament-ini ukaya na thogothogo kundu kuingi na mwathani ithue ni turi na reason ya kuga ni thank you tondu mwenya wa mbere Sunday ya mbere 2022 turi kanitha-ini tukite igwe mugambo waku Ngai meciria maitu rimwe ni matahagwo magathii kundu kuraihu no twakuhoya mwathani utunyite migwate uturehe metha-ini yaku tuigue ndumiriri yaku tuhingure mbuguro citu na matu tuigue mugambo waku Ngai tondu mugambo waku ni mwega uri muriithi mwega na ni wi ng'ondu ciaku tureithie nigetha kiugo giaku mwathani kigie na handu thiini wa ngoro citu na giteithie mundu wothe ukire kanitha ari mukuru ari gatagati-ini ari muyuthi ona ari mwana gikugie na utungatirwo ni we Ngai na ni thiini wa itwa Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho amen tuikare thi tugetheni uguo Bwana asifiwe ngoragwo ni ndaruta mask na ndidakuruta tondu kwina corona although ni ngihetwo vaccination ni njanjitwo no ndaruta nigetha tunyonekane mwathani agocwo coke njokie Bwana asifiwe ungikakora handu ndugakihituke njuge njitagwo Stephen Kimani na Jesu Kristo ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa ndungataga kanitha wa PCA oguo ndaugire kuria Nyeri Hill Presbytery Igororo Parish ngaheo kanitha itagwo Emmanuel ni session akora ngoragwo ndi muthuri wa kanitha na ngitungata na youth Reverend Chege ni murata wakwa ni ahurire thimu aranjira ati muthenya wa umuthi Sunday ya mbere abangite gukorwo ari guku nigetha Beli na inyue na heane theme ya mwaka mweru no tondu wa utungata kuneneha na niguo twerwo mutumia wake ni araundeinwo kuria na ikuru arakeni request njuke nigetha jarie kiugo kia Ngai mwamukire ngeithi ciake nitukwaritie mwamukira ona ngeithi cia mutumia wakwa tiroka nake tondu kwina utungata ukiri kuria gwitu hamwe na my son mwamukire ngeithi ciao na thengio muno ni tondu wa Ngai gutuhe kanya tuke metha-ini mbere yake muthenya wa umuthi tuigue ndumiriri yake twathomerwo mathoma meri kuma ibuku ria Thaburi 91 na John injiri ya Johana 15 mwari wa mbere nginya ibatie gukinya nginya 11 nayo Thaburi ibatie gukinya chapter 91 verse 1 to 9 na thimu iria Ngai aheanite mwaka uyu na akahe mutungatiri thutha wa kuhoya ni thiini wa injiri ya Johana 15 verse 5 yambirie 4 ikarai thiini wakwa na nie thiini wanyu abide in me and I in you ne Jesu waheanire ciugo icio niyo thimu undu urangegirie muno Reverend Chege ahurira thimu tondu ndu urangegirie muno ni ati riria nie ndahoyaga personally na Ngai ahe thimu ya mwaka mweru na thimu ndiramishare na family yakwa na nginya to my mother to my brothers and my sister na thikugirisia mahoya mucie nayo niyo thimu ya tura expoundire muno ona itoi niyo rahunjio guku yari ya John 15 verse 4 mwathani agocwo riu riria mutungati ahurire thimu aranjira thimu yo niyo Ngai amuhete ni ndetikirie mwathani ni arageria andu mwathani agocwo mwaka uyu twaigira 2022 ogeta kuingira handu no ge na legal ground no hote ku access handu hau wega thiko ici ni ukoragwo na kindu gitagwo password mwathani agocwo ndigikunengera thimu ino yakwa ona ngwire umihuthire no uremwo niyo ona iri njega kana yo yaku unengere unjire huthire no nemwo ni tondu hari kindu tukorwo twikirite thiini wa thimu gitagwo password na tigamenyire password iyo nigetha hote ku access thimu iyo ndingihota ona iko wina mbeca nyingi atia bengi uriganirwo ni pin ATM-ini uriganirwo tu ni ukanyakanya madungi access aiko bengi ni hinge niguo agithongo-ini ati ona kuri ngari unginengerwo wero utware no nikitwo handu mundu ahinya akona cut off handu hau ungiremwo ni kuhundia kana urigwo ni ha iyo ngari ndingithii handu
Naguo mwaka wa 2022 Ngai nĩ enda tũrathimwo na tũrathime na mahatari itherũ. No thĩinĩ wa kũrathimwo gũkũ rĩ, nĩ kũrĩ nĩ harĩ code, nĩ harĩ password, nĩ harĩ maũndũ aheanĩte tũkorwo tũkĩmeka tũrathimwo. Mwathani agocwo. Nĩ ta principles. Harĩ ũndũ augĩte twĩke nĩgetha tũrathimwo nĩwe rĩ, tondũ orandĩkĩte ngĩhunjia haha njuge pokea gari, pokea shamba, pokea ploti, pokea bibi, pokea visa. Nĩma no ngorwo ngĩruta wĩra wa tũhũ. Tondũ ũngĩpokea aĩkorwo ndũramenya nake Mwathani nĩgetha ũpokea arenda wĩke atĩa. Mwathani agocwo. So for you to receive, no nginya ũmenye nake arenda wĩke atĩa. In other words, most of the times tũkorwo tũkĩra Mwathani atĩrĩrĩ, Lord, we expect you to bless us. No mwaka ũyũ Ngai arauga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ ndĩrenda mũmenye I'm expecting you to do 1, 2, 3. Mwathani agocwo. Hau kwĩna expectations iria Ngai arĩ nacio igũrũ ritũ mwaka ũyũ mwerũ. Tia kuga tu Mwathani ndathima, Mwathani ndeithia gũthoma wega, Mwathani ndeithia kũpromotwo, Mwathani ndeithia kũgũra ngĩe na ngari, ndiraka nyũmba, Mwathani ndeithia. Ask yourself, what are you doing for this kingdom? Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa wĩra wa Ngai rĩ, we nawe rĩ, nĩ atĩa ũbataire gwĩka. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai arespect we rĩ, ũndũ mũhũthũ mũno na nĩyo passcode na nĩyo code ya mwaka ũyũ. Just abide in him. Hallelujah. Ikara thĩinĩ wa Jesu. Ĩro cio ngĩtua ũguo tu, ikara thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Ũnyitĩrĩre Mwathani ũguo wenyitĩrĩre Mwathani. Ndikane mwanya mũingĩ njĩtagwo ndegenye. Nĩ ndegenye ĩnyitagĩra nguo maya Ngai. No ndĩgerie kuga maya Ngai ti wega. Mwathani agocwo. Ngendigana nayo. No nĩ ndegenye ĩnyitagĩrĩra mũndũ no ũrutirwo na wĩikare thĩ ũrute one by one. Noguo nĩguo Mwathani arauga tũmwĩnyitĩrĩre liwe liwalo, kuwe mabaya kuwe mazuri. Twĩnyitĩrĩre Mwathani ta ũrĩa ndegenye ĩnyitagĩrĩra mũndũ. Hamenya mangĩtuonaga tũkĩrĩithia mbũri metagwo magwata ng'ondu. Mwathani agocwo. Manyitaga ng'ondu ũguo ma tigethĩnjirwo ndũngĩrutĩra. Tiga enjirwo maguoya. Ũguo nĩguo Mwathani arauga tũmwĩnyitĩrĩre tũtuĩke ta tũhane magwata ng'ondu. Twĩnyitĩrĩre Jesu. Kana gũkwara riũa rĩhana atĩa, we abide. Kwamba-inĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩnyitĩrĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta ho. Mwathani agocwo. Ti kwaga mbia, ti kũrwara, ti kũmenwo, ti uchumi kũhĩtana, ti campaign. Ndũkwenda angĩ makutwo thĩinĩ wa Jesu nĩ campaign. Maũndũ maya na maazimio rĩ na bottom up kwenda mambie kũhĩngwo rĩndĩ. Mwana rori ciambia gũka haha cikiuga azimio, kwa andũ ũkona igũrũ wa rori. Nginya magena ihoe makĩanĩrĩra rori-inĩ igũrũ. No ndũngĩmuona ngwatanĩro-inĩ ya mahoya ma district. No nĩũkamwona rori-inĩ kĩ igũrũ na gĩ-t-shirt gĩcoretwo mũndũ. Tondũ nĩ wega ona maũndũ makĩingĩha magĩkoragwo kuo maingĩ mũhuro wa riũa rĩ, Mwathani arauga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩgetha tũrathime rĩ, twĩnyitĩrĩre na twĩnyitĩrĩre biũ. We abide in him. Jesu rĩ aririe akĩgweta na maũndũ mũgwanja. Tuga the 7 I ams of Jesus Christ. Akiuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, I am the bread of life. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Johana 6:35. Akiuga ũndũ wa kerĩ atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Johana 8:12. Akiuga ũndũ wa gatatũ atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. I'm the gate for the sheep. Johana 10:9. Akiuga ũndũ wa kana atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Johana 10:11. Na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa na nĩcio nĩ cinjũĩ. Mwathani agocwo. Akiuga ũndũ wa gatano, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Johana 11:25. Akiuga ũndũ wa gatandatũ, nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo. Johana 14:6. Akiuga ũndũ wa mũgwanja na nĩguo Ngai aheanĩte ĩrĩ password mwaka ũyũ, nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awa nĩwe mũrĩmĩri, inyuĩ mũrĩ honge. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na akiuga nĩ niĩ mũthabibũ na akĩongerera ũrĩa wa ma. Akona wajigua njĩko.
Ogo ne kuga atirĩ thengio mũthabibũ no ĩkorwo ĩrĩ mĩingĩ. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremiah 2:22 kana 21 nĩ ũkuona mũnabii akiuga nĩ kũrĩ mũthabibũ warĩ ho wa gĩthaka. Koguo kwĩna mĩthabibũ mĩingĩ kuo na mũndũ angĩaga kũgucia ĩrio no wĩkore wĩgwatĩrĩire mũthabibũ wa maheni. Halo, mĩthabibũ ya kampeni, mĩthabibũ ya uchawi, mĩthabibũ ya njohi no rebi, mĩthabibũ ya gũcina cukuru. Halo, mĩthabibũ nĩ mĩingĩ, mĩthabibũ nĩ mĩingĩ andũ a Ngai, mĩthabibũ ya materialism, kwenda maũndũ ma gũkũ thĩ mũno gũkĩra kwenda maũndũ ma Ngai. Mĩthabibũ nĩ mĩingĩ mũno mũndũ angĩkorwo anyitĩrĩire na wĩĩraga wĩ wa Ngai na ndũrĩ thĩinĩ wake. No Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake wa nĩwe mũrĩmĩri, inyuĩ mũrĩ honge. Rũhonge ruothe rũtaciaraga maciaro rĩ, nĩ gũtemwo rũtemagwo rũgeka atĩa? Rũgateo. So no ũkorwo we ugaga ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani no ũrĩ rũhonge, no ĩkorwo ndũraciara marĩka maraiga nĩ gũtemwo no teo ũcokanĩrĩrio ũcinwo. Na akauga atĩ rũhonge ruothe rũciaraga nĩ kũrũthondekaga wega, ngarũthondeka wega, I prune it nĩgetha rũciare maciaro maingĩ. Mwathani agocwo. Ũndũ wa ũguo rĩ, Mwathani arauga mwaka ũyũ nĩgetha ũrathimwo, ona ũngĩrwo pokea no wae kũpokea, ona ũngĩrwo barikiwa no wae kũbarikiwa, nginya ũmenye what is expected of you nĩ ku abide in Christ. Mwathani agocwo. Tondũ thĩinĩ wa Mwathani nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa mothe twendaga mega. In Christ we have everything. Hallelujah. Ana ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ngwetire thĩinĩ wa Kikuyu Service, maũndũ matandatũ, na nĩmo ngũgweta the benefits of abiding in Christ. Na nĩ ngũgweta mũno na ihenya mũno ndĩkie, nĩgetha akorwo wĩ mũyuthi, tondũ ndona yuthi nĩ nyingĩ mũno ũmũthĩ, mũmenye ona kũrĩ na ikeno nyingĩ nĩ hĩndĩ ya gwĩcuma wĩra Mwathani nĩwe ndĩrenda rĩu. I surrender my all to you Jesus. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩgetha akorwo biũ tondũ tau harĩ kũndũ thiaga kũhunjia cukuru, na ũguo tũthiaga kũhunjia cukuru andũ matikanoge. Ũguo andũ mathiaga kũhunjia andũ matikanoge. Niĩ thiaga kũhunjia macukuru nĩ ngoragwo na ministry ya students, na ndĩretĩkirie kũhunjia ti gwa tũhũ, tondũ kũrĩ cukuru thihunjagia na matinacina cukuru, matinacina na matina attempt, na nĩ thiaga every Tuesday. No nĩ mageretie, nĩ macemane arĩa manyuaga bangi ndũ matiaga andũ a bangi, nĩ marogotire mbia makĩnengera mwanake ũmwe, manengera mwanake ũmwe akĩrwo athiĩ agũre betũrũ, akĩoya mbia wega mũno, okaga ciu ngĩhunjia na ti mũhonoku. No mwanake ũcio aheo mbia, akinya maguta-inĩ akĩririkana kiugo kĩa Ngai, akĩhũthĩra mbia icio akĩrĩa mandathi. Arĩire mandathi cio, agĩũka akĩnjĩra nĩ heirwo mbia, ndacirĩa mandathi cio ciothe. Ũcio ti Ngai. Mwathani agocwo. Ngai waikara thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩgũra betũrũ. Mwathani agocwo. Waikara thĩinĩ wa Mwathani ndũngĩgũra kĩbiriti ũgwatie. Ona korwo no ũgwatie kĩbiriti ũguo no ũgwatirie ũgakĩrĩria gĩtheri. Bwana asifiwe. Mũndũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Maũndũ matandatũ marĩa tũkoragwo namo kana marĩa Ngai agũtũhe mwaka ũyũ twaikara thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Johana 15 mũhari wa 5, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Johana 15 mũhari wa 5, atĩ nĩ niĩ mũthabibũ nĩ inyuĩ honge, ũrĩa ũikarire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amurĩ mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, twaikara thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũrĩciaraga matunda kana maciaro. We will be fruitful and will be productive. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mwathani arauga mwaka ũyũ nĩ mwaka wa maciaro. Twaikara thĩinĩ wa Mwathani maciaro nĩ makuoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maciaro moneke thĩinĩ wa wĩra waku, uga ameni.
maciaro moneke thiini wa mucii waku uga ameni. Maciaro moneke thiini wa utungata waku uga ameni. Maciaro moneke thiini wa kanua gaku uga ameni. Undu wothe urikaga thiini wa Mwathani kugie na maciaro. Wako we murutwo maciaro moneke ma githomo. Bwana asifiwe sana. Ni uri muno mundu guthoma mwaka mugima na utire grade arongerera. Nikuo hari andu arahitana ndukire muritu. Nikuo hari maundu mangi ureka matagireire. No divertete meciria. No divertete attention. Tondu mundu wothe we thiini wa Mwathani na mundu wothe wekaga uria kwagiria ri thiini wa Mwathani uti undu ungi guthia na mbere tiga guciara maciaro. Bwana asifiwe sana. Tondu ruhonge rwothe rwi thiini wa muti ta muthabibu na muti ucio ni uraheo mai na muthabibu ni Yesu Kristo. Wakorwo uri attached and connected to the vine, then hauna budi ni kuzaa tu matunda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa wako we muruto na maciaro no kuri andu ginya matakaona horo mundu no TV arona na ni muyuthi mundu no mubira maniu oyo ginya line up ya maniu yothe na Arsenal na Man City atijuru no mundu hai mundu roni andikite insha na akarora wa muvi ginya insha yo ndara mithomire ndiratheka mundu kinyete kuga ate mana kwenda mana rudi ri ona mundu cio ndarathoma te marienda tondu mundu ucio ginya ndari na mathaa ma guthoma wira wake no mubira guti maciaro araciara ginya thiini wa cukuru mundu arongerera mundu ni matiri ya university no ndaragia grade ya kumutwara campus tondu maundu maria areka ti maundu maringanya na horo ungigocithia Mwathani. Let us be productive and productive in the name of Jesus. Mwathani agocwo thiini wa thamaki wa Ngai ni ku multiply ni kuongerereka ona mundu rawaheirwo taranda ithano thiini wa Mathayo 25 ugithoma hau ni ukuigua atiriri athire agicionjorithia akiongererwo ingi nyingi. Mwathani agocwo urawaheirwo igiri agithia akionjorithia akiheo ingi nyingi urawaheirwo mwagithika agitunywo nginya iyo na akihingiririo nja kuku na nduma na magui niko kwiragwo agikio. So in the kingdom of God is about being fruitful. Ngethiria mundu cio na tukamugegie tu mwire tu ciara maciaro. Mwathani agocwo. Undu wa kere benefit number 2 ya wikara thiini wa Mwathani na wikara uri thiini wa Mwathani na mahatari itheru ni Johana 15 muhari wa 7 jererwo atiriri mwaikara thiini wakwa na cio ciugo ciakwa ciaikara thiini wanyu ri hoyagai undu o uria mukwenda na ni mugekwo uguo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Our prayers will be answered this year. Hallelujah. Twaikara thiini wa Mwathani turi connected to the vine. Mahoya maitu matiguthie dustbin. Mahoya maitu ni magocokio ni Ngai. Mwathani agocwo. Uturaga uhoyaga daimono cikanyita mahoya maku. Uturaga uhoyaga maundu maku makanyitwo rera-ini makaga gucoka. But when you abide in Christ, there is an assurance ati Mwathani ni agocokia mahoya maku. Mwathani agocwo. Nie ndina ma Ngai nacokagia mahoya. Turahoire handu thiko na my wife thiko 40 turekaga study ya Thama iko na chapter 40. So Thama Exodus iko na chapter 40. So we are reading every day chapter tuka fast tukahoya. So we are tukajaga mahoya ma fasting umaka fast muthenya ungi utuko for 40 good days, and we are praying for something. Even before we completed, God had answered our prayer. Praise be to God. Hallelujah. Tondu ngitwe itwe ikara thiini wa Mwathani wicume ikeno wicume maundu ma gukuthi ma guthira ndu ni mathiraga maundu ma guku mwaithata wanu ngithie keca ndu yathite kuhunjia ndakorire rwimbo tauni rwimbo no dudu ku ndaigua andu mekite miniskati ona aitwe ngindakoraga nginya mena mugongo wazi ngiuria aya matiraigua heo mugongo nigu kwa ina heo mwanya wayo ngiuti mundu na gatauni wakirite ki to maundu ma gukuthi ni ma guthira ndu mai na hangover ira no muthi ona matirathi nginya kanitha ni kunoga ndacio tuko mugima kuhuthira mbia tondu maundu ma gukuthi ni ma guthira mundu nagethia mbia kwira Mwathani ndathima Mwathani mwako Ngai ndangimuigua tukiwa kirauga atiriri thiini wa Johana 9:31 ni tuwi Ngai ndaigua mahoya mandu aria mehagia. Mwathani agocwo muno.
Ndaigua mahoya mandu amekaga atia mehagia. So if you want God to answer your prayers, you must first abide in him and follow his steps and believe in him and pray and he will answer. Mwathani agocwo. Hey, kuna Mungu mbinguni, tulimba hiyo asubuhi, asikiae maombi yetu. Kwa hivyo ukiomba usiogope, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. There is a God in heaven. Hallelujah. He listens to our prayer and he answers. Ndugathie kũgagũrĩrwo mbũgũ. Ndugathie kwĩ ndungata cia maheni ta wathi kũigĩrĩrwo moko. There is power in the cross. Mwathani agocwo. Kwĩna hinya thĩinĩ wa mũtharaba wa Jesu. Mũndũ ũkeina merere Mwathani ndoka. Hana athire kĩgongona-inĩ. Hana akĩra Mwathani nĩ ndĩmũkorwo no niĩ ndigũthiĩ kũmũganga. Ndigũthiĩ kũrĩ atumia arĩa mahenagia andũ. Ndathiĩ harĩ Mwathani ndĩmũrĩrĩre. Nginya kũreragwo nĩ anyuĩte njohi. No akiuma thĩinĩ wa kĩgongona kĩu aumire na Samueli. Mwathani agocwo. Kuna Mungu mbinguni na mwaka ũyũ nĩ mwaka gũcokerio mahoya. Andũ maabaidi thĩinĩ wa Mwathani. Elisha thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ igĩrĩ akĩmenya Elija nĩ gũthiĩ arathiĩ. Akĩra Elija akĩmwĩra Elisha ikara haha maumĩte Giligali. Akĩra Elisha ikara ũkore ndathiĩ. Elisha akĩmwĩra tũrathiĩ tũraga muoyo. Na twana tũraga muoyo. Ndigũtiga. Ũikara nawe. Akĩnyitĩrĩra Elija ta ndegenye. Mwathani agocwo. Anyitĩrĩra Elija ta ndegenye ũguo ndamũrekirie. Mathiĩ Betheli arĩ hamwe nake. Mathiĩ kũrĩa guothe athire marĩ hamwe nake. Akĩrwo nĩ Elija ndeka mũico hoya kĩrĩa ũkwenda. Hallelujah. Hoya kĩrĩa ũkwenda rĩu. Elisha akĩmwĩra atĩrĩ ndahoya heo roho waku magai merĩ. Your double anointing. Elija akĩmwĩra hoya ũndũ mũritũ mũno. No Ngai nĩ aigua. Ndũrandekia. Hallelujah. Ndũrandekia. Ngai nĩ aigua. Harĩ ũrĩa ona ndoyo na igũrũ ũguo. Na wone ndukahinge maitho. Ĩrocokera ndukahinge maitho. Ĩrocokera ndukahinge maitho mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuga ũikare wĩ arati. Mwathani agocwo. O nĩ mwaka wa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Elija oywo, Elisha no double anointing yo ile ya Elija. Mwathani agocwo mũno. Elija oywo. So nĩ mwaka no hoye ũndũ mũritũ mũno ta Elisha. But the Lord is saying, as long as you abide in him, you will receive it in Jesus' name. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Jeremiah chapter 33 verse 3. Jeremiah akiuga atĩrĩrĩ, ngaĩra guonie maũndũ manene ũtarĩ wona. Ngaĩra, call to me and I will answer you. I will tell you great and hidden things that you have not known. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ mwaka wa gũcokerio mahoya. Na Jesũ akiuga thĩinĩ wa Johana 10:13, John 14:13, atĩ ũndũ wothe mũkũhoya na rĩĩtwa rĩakwa awa nĩ akũmwĩkĩra. Whatever you ask in my name, I will do it for you. Praise be to God. Inua mkono wako. Ĩra Mwathani ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũwĩte ũhoete mũciĩ waku ũrũgame. Tũwĩte ũhoete ũhonio. Tũwĩte ũhoete ũpromotwo. Tũwĩte ũhoire mũthuri waku ahonoke. Tũwĩte ũhoire mwanake waku athome atige itherũ. May the good Lord hearken to your prayer this year. Na akũririkane. Mwathani agocwo. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kuabide. Mahoya maku macokio. Abide in Christ. Number 3. Benefit number 3. Twaikara thĩinĩ wa Mwathani. Nake aikare thĩinĩ wa witũ. Arauga atĩrĩrĩ. Tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ũrũmwe nake. Na ũrũmwe hamwe na mwĩrĩ wa Kristo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Unity gũtirĩ hĩndĩ ĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We na nyũmba yaku ũrũmwe waku nĩ guaranteed. We no tungata na ciana ciaku ũrũmwe nĩ guaranteed. We hamwe na Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, unity is guaranteed as long as you are connected and attached to the true vine. Mwathani agocwo. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ mwega ta mũndũ mũkristiano gũkorwo nginya arĩ hatĩka-inĩ akamenya wega niĩ ona ndĩ hatĩka-inĩ ĩno. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ niĩ na Jesũ tũrĩ hamwe. Mwathani agocwo.
Odo majoe ni na roho mutheru tuli hamwe. Mwathani agocwo muno. Guti undu magata mundu ukorwo akimenya ona ndikegera mukuru wedu matagikuo ndiro gwati ingetigira. Hallelujah. Todo Jehova ari hamwe nani. Hello. Unity. Wikara hamwe na Mwathani. Na nikinya mwandiki wa thaburi 133 muhari wa mbere augire atiriri ni horo mwega atia na wegekeno andu ara mari amwe wikara mekete atia maiguaine. Unity. Ndahoya urumwe thiini wa kanitha uyu mwaka uyu. Ndahoya Mwathani amuhe urumwe thiini wa mucii wanyu. Tokwa andu mwaka uri mweru kwa andu mataraniria nginya kwa mucii. Kuri muthuri na mutumia matari maraniria wega. Ni tondu muthabibu uria wa ma ni uthamite thiini wa mucii wanyu. Ngai Ngai ndahoya Ngai ehande thiini wa mucii wanyu ta muthabibu uria wa ma. Amuhe urumwe muiguane mwake mucii wanyu. Mwathani agocwo. Amuhe urumwe hamwe na ciana cianyu mwake mucii wanyu. Amuhe urumwe thiini wa utungata na kanitha-ini kanitha uyu ukure biu because of the unity. Mwathani agocwo. Na mutigetikirie shaitani no shaitani ahana muruthi. Ugithoma thiini wa 1 Peter chapter 5 handikitwo verse mwari wa 4 handikitwo atiriri shaitani ni muruthi uracanga ugicaria kindu gya gutamburura. Mwathani agocwo. Na ugithoma thiini wa ugirora mutito wega tondu kuria gwitu nitukoragwo hakuhi na mutito kuria gwitu Abadea. Na nathi kuona ginya nyamu na rimwe nyonaga TV na tujio ngakirora miruthi hitaga. Shaitani niguekaga kindu kia mbere aninaga nigetha arie mundu na nigetha anine family na nigetha anine kanitha ni guthitura na kugayania. Hello. Athituraga nyamu eke atia nyamu cigayane ciegayania ire gutigwo ire iki igeka atia ikariyo. Ugu niguo ngomekaga. Aninaga urumwe thiini wa kanitha. Wako ne Girodi andu makaga kuiguana. Wako ne PCMF andu makaga kuiguana. Wako ne Roko Church andu makaga kuiguana. Wako ne family andu makaga kuiguana. Nake ngoma akanyita kathie guthuguna kamwe wakamwe agathuguna kanina mucii mugima agathuguna kanina family ngima no ndu wa kwaga urumwe. But the Lord is saying twaikara thiini wa muthabibu wa ma uyu urumwe ndungithira. Mwathani agocwo. Na twathiturwo tukora hamwe na tukahura ngoma hamwe. Ti mundu batie kuhura ngoma ari wiki. Ngoma tikahi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndahoya urumwe huko ndukanathire thiini wa itwa ria Jesu. In the mighty name of Jesus. Undu wa kana, benefit number 4 ya guikara thiini wa Mwathani. When we abide in Christ. Ugithoma thiini wa Johana 15 muhari wa 9 nginya wa 10. Tugite gutiriha. Herwa atiriri. O ta uria ithe witu anyendete noguo ndimwendete inyue ikaragai o na wendo wakwa. So when we abide in Christ tureikaraga na wendo wa Mwathani. We show love to each other. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mwaka one mwaka wa kuonania wendo. Akona wajigwa amen. Mwaka one mwaka wa kuonania wendo. Waikara thiini wa Mwathani andu mendane. Andu matie kumenana. Andu matie kuirana. Andu matie kuhurithana na kumenithania na kuhurithania andu ciongo. Andu mendane tuthie rugendo ruru hamwe mwaka uyu. Mwathani agocwo. Because when we abide in Christ niguo maandiko maraiga toria ithe witu anyendete noguo ndimwendete inyue ikaragai ona wendo wakwa. Mundu agĩkorwo na thĩna ũmũtige tondũ nĩũmwendete. Ũngĩona mwana ũtarĩ na bithi na wĩna mbia wage kũmũsupport tondũ nĩũmwendete. Wendo kiugo kiugaga thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 verse 8 atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe endanagai tondũ wendo nĩhumbagĩra mahĩtia maingĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Tuikare twendaine. Irocio ngituikare twendaine. Tondũ kũrĩ andũ kwa andũ makorwo na thĩna wa kwendana. Kwa andũ makorwo na thĩna na nĩ ngoma ũrehaga kĩũndũ gĩkĩ. Kwa andũ monaga mũndũ makaira mũndũ o ũguo. Nginya akarĩo nĩ nda. Kũmena mũndũ ũkagĩa na gĩkoro. Kwaja ũgena mũndũ ehumbaga gũkĩra. Kwa andũ mamenaga mũndũ ndũ wa kwĩhumba. Ndona mũndũ na thimũ njega gũkĩra kamũmena ũguo.
tondu nĩ mũthondeke njuĩrĩ njega gũkĩra ũkamũmena nginya ũkamũrora manyira halo ona mũndũ mũirũ na wewe mwerũ ũkamũmena na nĩwenda kũheo handũ ute ũira ũrĩ mũhonoku na ngoro yaku no rũmena nginya district gũtangĩthiĩ mahoya ma district nĩ rũmena atĩ maĩ kwa nyina mbũi ũmũthĩ ndĩna apology ndĩna ageni gũtirĩ ageni wĩ nao nĩ ũndũ wa rũmena mũthĩ nĩ ũrahunjia kũu ndingĩthiĩ nĩ rũmena na nĩ wĩra wa Mwathani ndĩrathiĩ igũrũ mwaka ũyũ wa gũcenjia wambie kwenda andũ kĩrathimo na nĩ mũmano nakĩo Mwathani agocwo ndũngĩtica Ngai atĩ Ngai akũrathime ndathima Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe na wĩna rũmena ngoro-inĩ ndingiuma ũkuma hau ũtarĩ mũrathime no ngĩina ndingiuma no thuũke ũgĩthiĩ ũinũke wĩ mũrwaru na ũinũke wĩna mathĩna mĩrigo tondũ onauga ndũngiuma hau ũtarĩ mũrathime no kuma tondũ Ngai ena principles aheanĩte first abide in me wana ũkĩrĩte ũkĩina ndingiuma ũtandathimĩte no kũinũka ũtarĩ mũrathime tondũ ngoro yaku no nginya wĩrute wambie kwenda andũ Mwathani agocwo onokorwo wĩna gathĩna kau andũ marĩ gathĩna kau na matimenyaga kũrĩa kaumire wĩna Mwathani tu agũteithie ũkwambia kũmenda nĩgetha ũrathimwo haleluya hey point number 5 ndigĩtio ĩmwe ũgĩthoma benefit number 5 ũgĩthoma thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 14 ĩrauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ arata akwa mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga ndigũcoka kũmwĩta ndungata tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka inyuĩ-rĩ ndĩmũtuĩte arata nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa Bwana asifiwe sana ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ twambaire kũrĩ Mwathani tũtigũtuĩka tu ndungata cia Mwathani tũgũtuĩka arata a Jesu Bwana asifiwe sana ũyũ nĩ mwaka wa Jesu gũtũtua arata ake na nĩ mũrata nĩ kuuga atĩrĩrĩ arĩ hamwe nawe hĩndĩ ya thĩna hĩndĩ ya maũndũ mega hĩndĩ ya hatĩka hĩndĩ ya maũndũ maritũ kana mahũthũ mũrata ũrĩa wa ma akoragwo nawe haha kwa haha Mwathani agocwo na Jesu arauga atĩrĩrĩ mwaikara thĩinĩ wakwa na nĩ njikare thĩinĩ wanyu mũtigũtuĩka ndungata o rĩngĩ mũgũtuĩka rĩu arata akwa rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ rũtuĩke practical thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ ti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri ndĩna mũrata mũnene itarĩ nake mbere ũcio Jesu Mwathani agocwo rĩu tũrĩ ndungata rĩngĩ ũyũ mũrata wa Jesu mũrata wa Jesu nĩ kuuga kũrĩa guothe ũrĩthiaga andũ a Ngai agĩthiaga hamwe nawe no nyume haha ngĩthiĩ kũrĩkia ndĩrenda tũhoe Mwathani agocwo mũrata wa Jesu nĩ kuuga kũrĩa guothe ũrĩthiaga ona watũmĩrwo ndaimono ndathire kũndũ kũhunjia ngĩkora kũndũ ngoma ciarĩ nyingĩ mũno ngĩhunjia ciũrĩte hau ona kũrĩ mũhunjia waitirwo nĩcio nginya akĩgwa mũhunjia tani no nĩ akũra maitho ngĩringa thĩ no nĩ kũndũ mwenjĩraga Mwathani na ndikanaume ho na hau ndũngĩnduta niĩ ndigatuĩke ndungata yaku Ngai I want you to be my friend nginya ngĩhunjia rute na Jesu hau ũranyona haha Mwathani agocwo mũno tondũ nĩ mũrata wakwa and I'm telling you atumia nĩ kũndũ na gũkũ western na gũkũ eastern mokĩte na mapowers moru mũno matindaga crusade ithiĩ na mbere and that day I was preaching rĩu ngĩoka kwatakwo na niĩ ngĩatakwo magoka nginya kũnyita nginya shati manjite and I'm telling you because Jesus is my friend ũrĩa wanyitire ũguo ambire akĩringa thĩ
Uria mai nake akakunyita nake akiringa thi. To make the story short, ne matwikire delivered twahoire muno. No mokira maugire atiri tumunyitire twaigua hana mwaki. Mwathani agocwo muno. Tumunyitire twaigua hana ke? Hana mwaki. Toro kugurira we thiini wa Mwathani ari murata waku ri. To Jesu ni mwaki ucina nagare agutua mwaki. Mwathani agocwo. To Jesu ni mugate wa muore agutua mugate. Mwathani agocwo. To Jesu ni utheri ri agutua utheri. Bwana asifiwe sana. To Jesu ni kihingo agutua kihingo. To ni murata waku na ri thiini waku. You become what he is because he is your friend. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na mwaka uyu no korwo kwenda imono citumetwo coke cikugie na cikugariure hamwe na nyumba yaku na biashara yaku. But in the name of Jesus we declare, Jesus ni murata waku, you will overcome and overcome in a mighty way in the name of Jesus. Mwathani agocwo. Wewe ukauga nie ne ngutoria shaitani mwaka uyu. Inua mkono wako. Uga nie ndi murata wa Jesu na ne ngutoria mothe mwaka uyu in the name of Jesus. Mwathani agocwo. Hallelujah. Murata wa Jesu ni atoragia. No ndo wa muico ni ati point number 6. Ati handiketwo uri otoire ohitho-ini ora iguru muno. He who dwells, dikana mwandika Bible ha screen ini. Thaburi naita wa ni muhari wa mbere. Ndiki na point hiyo. Thaburi naita wa ni muhari wa mbere. Ati uri otoire we hitho-ini ora iguru muno. Aitora kegunya-ini. Bwana asifiwe. Kio cio we iguru. Kegunya-ini. No irahiro riakwa Jehova. Ore wothe uikaraga ugiteri-ini ore wi iguru muno na akamenyagirwo ni munene hinya wothe. Hau hangi hakerwo ate the second part hakerwo ate riri na hote kumwira ati we ni mugiteri na mumenyereri. We ni we Ngai wakwa uria nie ndihokete. The last benefit is Ngai mwaka uyu waikara thiini wake agutika mukugiteri na mukumenyereri. Mwathani agocwo. Mukugiteri na kumumenyereri na mukumenyereri. Migwe ne guikio no ndigugutheca. Hallelujah. Reba wina watiriri hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayo faulu. Silaha zitatumwa lakini hazitafaulu katika jina la Yesu. Tondu Mwathani niwe mutugiteri na mutumenyereri mwaka uyu. Mwathani agocwo. Wako we na mithaiga ndiumecine wihoke Jesu. Mwathani agocwo. Wako wihokete mundu wako nyua ruraya riu muige kando wihoke Ngai. Mwathani agocwo. Wako wihokete mbia ciaku ya cire bengi tigana nacio ringi no ciiwo wihoke Jesu. Mwathani agocwo muno. Wako wihokete mutumia waku oi ni mathiaga wihoke Jesu. Mwathani agocwo muno. Wako wihokete mwana waku ure mutongu muno oi no gucenjie maundu magarurukane wihoke Ngai. Niwe mukugiteri na niwe mukumenyereri. Mwathani agocwo muno. He is saying if we abide in him and he in us, he will be our protector, he will be our refuge and our fortress. Mwathani agocwo. Rugamai tuhoe. He will be our refuge and our fortress in the name of Jesus. In the name of Jesus. One mwaka waikara thiini wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa kukaa ndani ya Yesu, naye Yesu akae ndani yetu. Tia gucuhirira ringi, kaa ndani. Mwathani agocwo. Ikara thiini. Ucuhirire miaka maingi muno muyuthi. Ugacuhirira muno. Wewe uikare thiini riu akurathime. Hallelujah. Nataka tuibe worship moja, niguzie hapo kimoja tu kidogo. Sijui uko wapi. Tuseme tu haijawa rahisi kufika hapa. Hallelujah. Nataka tuombe na tukiomba tuseme haijawa rahisi kufika hapa, lakini mkono wa Mungu umetubeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi, haijawa kufika hapa, ni mkono
first service ya mwaka wa 2022 Karatina PCM thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ya kũnyakua na kuga mwaka ũyũ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. No ya kwĩra Mwathani mwaka ũyũ nĩ ũikara thĩinĩ wake. No ya kwacua Ngai ndũkũmũtiga mwaka ũyũ nake ndagũgũtiga. Nĩ ya kwĩra Mwathani ona kũngiura mbura kana kware riũa kana kũgĩa nduma na mũrimũ wa mũmitũko, the Lord is saying he will deliver you. No ya kwacua Mwathani mwaka ũyũ ndũramũtiga. Nyakua hii mwaka katika nchi ya kiroho. Uregana na mũrimũ wa corona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kataa ajali za barabara katika maisha yako. Kataa premature death in the name of Jesus. Kataa yote. Kataa majonzi katika jina la Yesu. Kataa yote. Kataa katika jina la Yesu. Nyakua hii mwaka. Wewe wateira thimo ciaku mwaka ũyũ. Ambia Mungu hutamwacha. Alikubeba na hata sasa atakubeba. Nyao kuwa mwaka ũyũ wothe. Akũringie njũĩ. Akũringie mĩaki-inĩ yothe. Akũringie kũrĩa kwĩna thũ ciaku. Utatoboa katika jina la Yesu. Nyakua, confess with your mouth. Just speak it out. Sema that you are going to make it in the name of Jesus. Atakubeba. Atakubeba. Umenibeba. Na kuna hitaji, inua mkono wako tuombe. Nimemaliza. Thank you for those hands. Inua mkono wako tuombe. Hakuna haja ukuja hapa mbele. Nataka uwe na imani tu mahali huko. Ino ti hede yako move muno. Kaa tu mahali huko, lakini tu inua mkono kama ishara ya imani ya kwamba you are believing that Jesus is going to do for you this year. Thank you for those hands. I want you to believe together with me that the Lord is going to do it for you this year. As you abide in Him, He will bless you this year. Hallelujah. Amen. Nataka tuombe na hao ambao wameinua mikono. Father, in waitwa la Yesu Kristo. Niwega tondu acio moya moko Mwathani ndo nimeteketie muthenya wa umuthi ati maikara thiini waku na uikare thiini wao ni ukumarathima. Aya Mwathani ni maguciara maciaro mwaka uyu, maciaro thiini wa githomo kiao, maciaro thiini wa biashara ciao, maciaro thiini wa family ciao, maciaro thiini wa utungata wao. I declare and decree in the name of Jesus, I am Mwathani, they will be productive this year because they have believed in you now. Dalia productivity thini wa miturire yao. Dalia multiplication thini wa miturire yao. Dalia gutherema thini wa miturire yao. In all that they do, provided it is pleasing you and glorifying your holy name, they will multiply and be productive in the name of Jesus. Ndĩradikĩrĩra Mwathani moya moko mao na igũrũ metĩkĩtie atĩ Mwathani aya magũtũũra na wendo Mwathani mendanĩte na mendetwo nĩwe Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩmamena. I declare they will not be rejected, but they will be favored of you, Lord, in the name of Jesus. I pray for your favor upon their lives in the name of Jesus. Ndahoya Mwathani amatuĩke arata aku, ũtũane hamwe nao mwaka ũyũ marĩ arata. Tuana kanitha wa Mwathani, may this church be your friend in the name of Jesus. Oaku na kanitha ũyũ, oaku na andũ a Mwathani moete moko. Ona kwa Mwathani kwĩna mĩtego maigĩirwo, Mwathani mĩtego yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thaburi 91 nĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na mũrimũ woka wa mũmitũko ũtukũ, Mwathani nĩũgũtũhonokia. Marĩgwaga ngiri mwena ũrĩo na ngiri 10 mwena ũyũ ũngĩ, tũkeonera na maitho maitũ ũgĩtũhonokia. I pray in the name of Jesus, atĩ Mwathani through kwaku nawe ule munata wao na wale arata aku ni makuhota thũ ciao mwaka ũyũ in the name of Jesus. Andũ Mwathani wandikĩre atĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ waku ũgũtuĩka mũtũmenyereri na mũtũgitĩri. We declare and decree that this year, Lord, you will be our fortress and you will be our refuge in the name of Jesus. No kwa kwĩna corona, no kwa kwĩna cancer, no kwa kwĩna andũ menda kũbutwo mawĩra, no kwa kwĩna financial constraints, no kwa kũrĩ mũciĩ wĩ haha Mwathani wĩna mathĩna, angĩ menda kũ divorce, angĩ thĩinĩ wa separation,
age matura marira otuko na muthenya ni mathina mara mari thiini wa nyumba yao. But I declare in the name of Jesus, kwena ohonio thiini wa nyumba ciyo, kwena ohonio thiini wa ngoro cia andu aya, kugena kumenyererwo niwe na kugena kugitirwo niwe mwaka uyu. Matigutheneka ringi, matikuhotwo ringi, matiguthenio ni ngoma ringi. We declare they will be safe in your hands in the name of Jesus. Mwaka uyu mwathani mwaka wikara thiini waku, nawe mwathani utumenyerere. We niwe mutumenyereri, we niwe mutugitiri. Aikore mundu wa mwaka ndu wa kurora Ngai, muhonie niwe Jehova Rafa. Heal them Lord. Aikore mundu wa mwaka ndu wa family yake, mwathani miririkane. Aikore mundu wa mwaka ndu wa wira wake na ciana ciake, mwathani maririkane. Aikore mundu wa mwaka ndu wa kuhonokio niwe, mwathani twahoya tukirikia mwathani akorwo umburite ati Jesu we mwathani. In the name of Jesus, receive all the glory and honor. Lathima yuthie no mwathani, tukareke mwathani mahetwo ni ngoma kana matahwo ni ngoma, maturi thiini waku Ngai, mature makunyoteire mai thiini waku nayo marathime. Lathima athuri amari kuna atumia hamwe na ciana na elders na deacons marathime Ngai. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuweke mikono chini. Kule mundu kwenda kuhonoka mbele jikarite gitiini, mtu wa kuokoka mkono wake ubaki juu. Kuna mtu wa kuokoka. May God bless you. Mwikarathi na mugena mwaka mweru mwega. Amen, amen, amen. Ntoko riu ni mahinda mako ya muhothi tugutongorio ni Christmas. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako kampa nguvu akashinda. Omba dada, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba dada, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame. Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, omba. Mwathani agocwo. Ndirenda gutariria uhoro wa bahasha ya white iraheano. Remember Elder Jaga is retiring next Sunday. Riu ni twameheana on his behalf. Nigetha ungikorwo na kiheo giake no wikire hau, and then you can come with it next Sunday. Bahasha yo ni ya white. Thank you very much.